Kurumirira ugwati wa ng'aragu iria ikoretwo igumeire aikari a kaunti ya Samburu ikiumana na riũa inene, riu arĩithia a mahiũ ni mambĩrĩirie kũigua ũritũ wayo kuona mahiũ mao ni mambĩrĩirie gũkua. Kuringana na aikari maracũngĩrĩrio kwendia mahiũ macio hathara ithenya-inĩ rĩa kũmerorera magĩkua ni ng'aragu. Serikali wameleta relief, wameweka zero board na itufiki wanatumia kufanyia campaign. Tunaomba kusema ukweli, kama serikali inaweza tusikia, watuambie ukweli ni nini inaendelea. Aingĩ a aikari kaunti-inĩ ĩno makoragwo mehokete mahiũ harĩ kũhingia mabataro matiganĩte, rĩu magĩkaya kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre kuona ona agũri matirekinyia kwa ũingĩ. Ile ng'ombe tulikuwa tunategemea zimeisha, ile inabaki tukipeleka kiwanja, hakuna kitu tunakula, hakuna kitu tunanunua, iwezi tosha watoto. Hata kazi ya biashara tunafanyanga imeharibika. Maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria na irio mbere ya ng'aragu ĩno ĩmahinyĩrĩirie makĩria. Tangu tena mafuta ipande, sasa iwezi, hakuna kitu inanunulika sasa. Kila kitu imepanda, sukari, mafuta, hata chakula yoyote. Na hatuna pesa, hakuna kitu ya kusaidia naye watoto hata nyumbani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.